Kiumia-inĩ kĩhĩtũku, igoti inene rĩa Kirinyaga nĩrĩatuire atĩ ciikaro nene cia thirikari ya kaunti ĩyo ciagĩrĩirwo gũkorwo Kĩrũgũya no ti Kutus, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩgĩaka wabici ciayo. Na rĩu aikari matanyihĩire 200 kuma Kirinyaga nĩmarũrũnganĩte makĩmenereria itua rĩu na makĩendekithia igoti rĩrĩteanĩrie. Igoti ni rĩa wananchi na ithuĩ nĩ ithuĩ wananchi turauga igoti rigarũre ũriguo rĩraugire ithuĩ tũtioĩ ũndũ ũngĩ twĩendikuataniku na moigĩte nĩ mahĩtia ciikaro icio gũkorwo Kĩrũgũya tondũ kũrĩ wabici irakwo, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ wanangi wa indo cia mũingĩ. Wĩra ũyũ ũrutĩtwo nĩ county government ithuĩ tũtingĩtĩkĩra okorwo nĩ wĩra wa kũũra kana inĩ atĩa nĩ mbeca nyingĩ mũno twĩkĩrĩte haha na mwananchi nĩ aririe na voti igĩikio tũkĩthiatĩte store nĩ ũhoro wa ma na tũkiguthania ndikuota Kutus na tũkĩnyitanĩra na atongoria mekunda kĩno matiarĩ kuo kana tiguo. Ningĩ nĩ mamenereirie atongoria arĩa marauga matiekire ũndũ oro wothe thutha wa kũmenya atĩ kũrĩ na thĩna ona mbere ya wabici iria irĩ mwena wa Kutus kwambĩrĩria gwakwo na rĩu makoiga ndĩkahũthĩrwo kĩũteti. Tũtigwĩtĩkĩra siasa ĩyo ĩrakwo nĩ atongoria arĩa matena njenda ya andũ ma Kirinyaga. Kirinyaga nĩ ĩmwe, tũnyitanĩre, ndikuota nĩ Kutus no ti Kĩrũgũya. Wakorwo nĩ tũkũthama ithuĩ tũtiretĩkĩra kũthama. We will die hard. Amwe maroiga nĩ maiganĩire na harĩa wabici icio irĩ, makiuga irĩ handũ aikari a Kirinyaga mangĩhota gũthiĩ gwetha motungata hatarĩ na ũritũ oro wothe. Nyumĩte Mwea, mũndũ ũrĩa ekĩtwo bata kũrĩa Marurumo mũndũ ũrĩa kiumbu na ndindio kuĩ na mũndũ kumĩra kukinya ngumenya gũthama 300 na gũcoka nĩ 300 na temo kinyũ Kĩrũgũya ndĩrakũmũria atĩrĩrĩ acoke mũrũ cia binywa mpatha Kĩrũgũya kana tũgũtambĩrĩria tũbinyirwo andũ ma Mwea ugai nĩ twarega kũria atĩrĩrĩ mwongia mũkũrũ ariumaga Mwea akathio Kĩrũgũya. Nyũmba ĩyo ĩrĩa nĩ ya ngoroba 6 ĩhũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 380 na rĩu marenda mũtongoria wa bũrũri ateithĩrĩrie kũnina ngucanio ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.